Miles Monroe Romenya wawirigite kuhuruka na mutino wa ndege muhunjia ari bishop yes mwenye nda kumuthikiriria muno na ndirigite kuigua kiuga atiriri 99% ya andu agima 99% ya andu ki andu agima ungimoria who are you mathingota gugucokeria wega yes kwamba kuyuria kana mundu tondu nigetha cokie kiugo who are you ri kana kiuria kiu ri no nginya ukorwo wiyuritie who am I yes andu ingi matikoragwo meyuritie we wakira uguo ati ukirite uguo wa ukanjoi yang me who am I ki atele kwemenya nyamenya ki Lejo eje tagwo. Ngwecera mbere ya karema. Zana maundu maingi. Atotiaka go mazuru. By the way, ungioria mundu muria the who are you? Omuthitokire. Gugucokeria na njira twita conventional. Yes. Uria ungicokerio ni anybody else. Utari we uria. Yes. Umuria te we wiu. Nwanyita we wiu na agicoka akiongerera atiriri because atotie uri nika to strivaga kugeria guikara ta andu aria angi and it is the truth. Yes, by the way, yes, it is the truth. Tugeragia we strive to live like other people. Koguo ri nikio wona kwina competition ino iguru guo to turageria ni tondu nie ndie uri ndirageria guikara takata tondu nie ndie uri ndirageria guikara ta Mansaimo tondu ndie uri ndirageria guikara ta Gikama wa Mwaura kwa sababu hujijui haya tondu ndue uri nikio ringi uguthii ugetha iratu ici cietagwo cia ki iratu cio ciekiragwo ni anake na githe ndwaciona ucoke ugure gakobia kangi gekiragwo ni andu amatwarithagia rori cia kuraya tondu ndwiyui yes urageria COVID ta mundu ungi tondu ndwiyui nikio racuria micivi itagwo ki migathi guko uguo ngingo wanyita na mutharaba na mundu angikuria meaning ya kiundu kiu ri ukamwira ismina onanga Diamond agiva tondu hujijui wanyita you are trying to ape other people tondu kaingi na kaingi kiuria kiu ni kiritu muno kwiyuria andu rithi we wiyurie we wiu wone na anja no wage guka nayo ukanywa girubecio nine ukamboka uganie ngetagwo James ndeto James ni mundu ungi wetagwo guo koguo yatuitwo mundu ungi ajoria wewe ai nie ndikatani kana ritwa riu hetwa ritwa ria mundu ungi nwanyita no we mwenyewe we ri we uri wewe no taherio maundu maria mangi mothe ungiuga wiu weherio nginya ritwa weherio ugikuyu ati we nduri mugikuyu weherio yani gikabira weherio macio mothe weherio na muciaranirwo nao ungiuga we wiu you become naked yes ukagaja ukiuga na jeriku ukagaja diriri aya na maundu maya ni undu wakwa kwimenya ri nikio katareke guteithia anake megucemania nae hara haku gate-ini magweterere wanyitha tondu matirenda guikara maica mao marenda maikare maica maku wanyitha mwanake aguyite thimu ri amenyita oguo ri kaya no mendererie thimu ya kata neni ndiramuguthire kana nayo ri uria wenderio amenyita oguo ino irairwo aria mugutha gwa kata turamunyongeire gate-ini na turenda kumurikiria tigana kuria aramirekirie riu ndari thimu turamuitagira hau because they want to be like you tondu matiyo andu aingi by the way ni undu wa kwimenya ri nikio ona atwika maundu oguo haphazardly ni undu wa kwimenya tondu nduremenya ndwiyui nikio renda gwikira gakubia kandikitwo heel figure ona nduyu ucio no ana muigua haya ucoke ikire kiratu kia Nike ona nduyu we tondu nuona kata nakio kana ukona gathaia nakio ni wikirite ukaigua yani you want to be like somebody else ndurenda guikara riu wambe wimenye we wiu na nikio urona guikarite uguo na ukahana uguo kuhana tondu andu mara strive na nikio crime iguru because mwanake hau arenda go strive guikara ta mundu ucio ungi uria riu onaga tari we mahanaine arenda guikara ta Ngaru ya Junior ta Ngaru ya Junior aikareta Samido wanyita aikareta Gatutura ariage na kanyua tao nwanyita na tondu riu ndehota kuina weri na ndehota kuga wapi Ndulu ri egukuohia haria hakairu nwanyita
Agũite wega. Kĩrĩa gĩothe agũtunye thimũ. Agũtunye ngari ĩmĩneane kũrĩa Karũibangi. Ĩtemengwo. Acoke agũtunye thimũ athiĩ akore mũndũ amwenderie thimũ ya ciringi 15,000 amende ciringi 2,000. Amendie 2,000. Ngari yaku ya milioni 2,000. Yes. Amendie 200,000 ĩtemengwo. Rũciũ ikare harĩa Samido agakorwo akĩina rĩ. Nĩ kwagathiĩ. Agakorwo rĩu hau. Sawa. Yes. Arorokora na Samido ainaga ekĩrĩte nyamũ ciĩtagwo kĩrĩa Lakers. Cisati cia Lakers. Yes. Rũciũ akagũra tayo. Tondũ ndeyũĩ. Hajijui by the way. That's the reason why. Tondu kiuria kiu ni kiuria kiritu muno. Tareke ngwire. Nie nengenagio ni andu aria mathiaga mageka iundu extraordinary. Ta mundu uria wambukitie ndegere ya kuria kwanyu. Tiga no kuria tumahihinyaga. Toguo ni kwa kwimenya. Kwa guikara ta andu aria angi. Yes. Nwajita. Kwa kurumirira andu aria angi. Kwa guikara ta vendera. Uria wonaga vendera yumburagwo ni ruhuho. Mundu ucio wana kuria kwanyu ri. Ucio no mundu uria uikaine. Yes. Wanombora ndege na kombuka na kwanyire kuma maundu mega muno taru kwanyire kuraumite anake na kwina anake baithio na thaisi mathondeka nyamu ici cietagwo kiria poti cia guthondeka cia gucanji thimu cietagwo nyamu mwanake wa thakana ni hakire mwanake akire nyaga urutaga wira ucio na ni warutio ni wahitũkana hau kwari mundu uria wathondekire ndege na kiumbuka akimumbukiria kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩa harĩa kĩrĩa gĩtikĩrĩma-inĩ harĩa kĩharo-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩrĩa Rũrĩng'ũ ti Rũrĩng'ũ urorete na kĩeni Siribu ina hau etagwo atia etagwo na hau one na hau ithe ndwamiona ya Siribu yo ndege yake no were ombuka ithondekeirwo ni Mukenya ici ingĩ ciĩkĩragwo injini cia premium harĩ gĩthũngũri ombukire ona ngĩra ndĩombukire ona Naivasha ndĩombukire ĩrĩa documented Kumbuka. Ici ingĩ ciothe gũthire ndege cibwandareka yũmbũke. No nĩho gwacokire gũtuĩka ĩthiĩ ĩtwarwo Rũrĩng'ũ nĩgetha rĩu yũmbũke wega. Ĩrĩa yakwa ĩgwĩtagwo atĩa harĩa na nĩho mũkona airstrip na hau. Nĩ Nyaribo. Kĩrĩa hĩndĩ ndĩrariora ndwe acokire akĩgwa marigũ igũrũ mwene akiuga ndagacoka nayo igũrũ rĩngĩ. Aigire ndanahota kũmĩgũithia kũmbũka nĩombũkia kũmĩrehe thĩ nĩ kũrarema. Doing extraordinary things. Yes. Kwa gutuika ta anybody else. Yes. Rajit, ugeciria horo maundu maku. Wagira kona nie ndigutura nyumbukaga na ndege cia andu. Nie no ndi yakire yakwa. Na guko na ikipia ri. Kwina mundu rathondeka andu marathondeka ngari cietagwo JB ngaje ya ngari. Made in Kenya. Made in Kenya. Yes. Made in Kenya. Ogera kwa nguruci-ini. Ogera nyina agereke guteithie ngwire. Nie ndaigua ria Kenya Power mauga. Yes. Thitima uria rahana. Na uko tondu ni tukoragwo na kiria ri. Ni tukoragwo na nyamu ĩtagwo atĩa nyamu ĩno. Ĩtagwo bio ĩgũkũbũkĩrĩa ĩtagwo atĩa nyamu ĩno digester. Biodigester. Hinya witũ wothe wa thitima ũriuma gwĩre ciana irie biũ. Ona nĩ imamenda gũthiĩ bata kamera moke. Kamera moke gũkũ tũraruta hinya hau. Ogathie YouTube. Ogathoma. Step by step. How to generate electricity. From that. From a biodigester. Toka kwa wangu mwagi waganite gwakana. Kamwĩraga atĩ baibũ icio ciothe rĩ ciumĩte harĩa itangi-inĩ rĩrĩa. Na mũgĩkũyũ ndangĩkwĩra. Aca. Ũrĩkira gũtwa kũria na gũkũ we wangia matawa kayo taraigua ruo rwa thitima maciaganite nginya muthenya. No kũgeria. Mũthuri gũkũ ciana ciaganire ciraki we horia thitima icio. Nĩ ramenya harĩa waruta thitima. Ndũkĩra kĩndũ ũrarĩa. Ndũkĩra arĩa angĩ mathome. Yes. You see? But we all want to be uguo niguo na nikio wonaga hakirehe thina hakarehe thina tondu riu ri ndurenda kwamba we kwimenya we wiu na umenye your potential tondu ngimenya your potential, let me tell you one thing, na ndungimenya your potential angikorwo wira waku ni wa kwenda kuhana ari angi you will never. Yes. By the way, you will never gerekania na andu ari angi. You will never. Let me tell you. Ta imagine taru mwana keta Samido kana waitha kawa Jeni. Yes. Ta imagine wakiria kuina nyimbo iria cietagwo genge. Cietagwo genge. Kana iria cinagwo ni Udi wa Murang'a na Kapuka. Na Kapuka. Kapuka ni ciakuire gikuo na coro. Ndikarituraga. Ndoi ciakuire. Ciakuire gikuo na coro. Wanyita. Ta imagine kana riri kana mundu ta Samido angeria kuina ta Lil Wayne. Yes.
Ndirwa ine muini kana. Ndine muini na nere gakuhu. Ndikana. Ohetwe katia. Ya ohetwo. Kana akienda kuina ta Rihanna. Rihanna mutumia. Imagine Samira. Agethie ko. Otire. Let me tell you, he's going to fail. No anyita. He's going to fail. No anyita. Akigeria muno ko gutwika mundu ungi. No ari thina witu ni atiriri kaingi na kaingiri kiuria ngututhiuragia. Who are we? We who am I? Yes. Riu ni ndi Simon diu. Weherie riu ati guciarwo na kiria kingi nigetha kuma hau abe amenye ati what are your potential? Yes. Ni ati oguo owe gwika we mwene utari gwika ati tondu ni wikagwo ni andu angi ugetuiria we there is something. Yes. Ni hari kaundu gakorwo geho thiini waku very unique. No riu maita maingi turarugaruga guku tukienda gutuika David Mambo. Investors in our own village. Yes. Na nduri undu ungi urenda okurendagia ma TV urenda kwamba guthii urehe ma TV no anyita ne tio field yaku tondu ri we uria tiriri we wiu we mwenyewe ni nani ungiuri uguo reke ngure wambe wimenye utakwita nginya maritwa wambe wimenya wicokie wite kamucemanio ugukorwo wi mundu saa muno tondu ni ugutiga kwipu andu na gukobia andu na gutengeranagia na andu. Yes. Thina witu rakiri guo cio urenda gutuika Joel Musembe urehage Diamond ugathondeka event no korwo na Men in Black wathondeka mweka vlog. Exactly. Ugatura ukwite ngoro kuga ati andu agu supportana urenda ningi gutuika muigai wa Njoroge ati no uhurire President Rosine na hwaine na thaa kenda na guthikiririe. Yes. Wasi ukokona ona sibo wako nyira ngwera thimu mutumia aku mwenye enda kuoya sibo wako anywe mwene tondu no kirugamie thirikari ku agusikie simu. Yes. Nanyita no riu ri thina uyu wa gukobia na kwenda gutuika mundu uri ungi ucio niguo uraturia na niguo turite wona kata uri akite urenda gwaka take wona ngari ira atwarithia urenda kugura tayo nwanyita ni tondu ndure understand wewe urenda gutuika kata nwanyita koguo urenda gutuika mundu ungi you will never be ndurenda gukorwo ari we nduri hingoka unleash your full potential angikorwo wira waku we ni wa kuroraga ari angi no kwenda gutuika tao you will never. Yes. You will never. Mundu gwitwo ria mundu gwitwo Mwende Exhauster akora matinda na mundu gwitwo ria Movamu magetha makorobia. Yes. We nayo kaingira gatundu South gwetha makorobia oka nduramenya maria grade ria njega ya export ona ndu ikura mathiaga ukaiga Mwende ni aragiririo tuike Movamu tondu arenda uramwira ati agutware kwi Movamu wira makorobia makerua mothe ati kwerua ariko butha mathagiri makuru wagithire kuguthirwo na ku ni arimi ni broker Kale makorobia tali mekuru tondu riu urenda gutuika somebody else. Yes. Ni negeraga tondu kwi andu ni manajira mundu anacomoka atari no ri areka na atari no ri aramenya tondu andu ara especially awona guka mukunjiri mangiwikaria thi aria original no igwe na andu acio they make a lot of money even as you are speaking. Yes. Uigwe turugano twao ukaigwa mundu ucio tirugano atirwa mundu arumirire ni mundu akora ni ri ni ndangiririe oro uguo by the way ndari na ngiri cia kwa 300 cio ndari nacio ni ngiwa guthie kurura China na mundu ucio by the way akaingira ndege ndanathie kugura kindu agathie kurura China agoka na kaundu anyita agoka na kaundu kama cosmetic. Yes. Cosmetic macio cosmetics maoka nacio agoka na kiundu by the way ucio ni mundu thenda utuika tari angi we nawe aukirite ukamuigwa gukwa kihonjwa ni ri ni njorua ya kothi ukaigwa kiuga ati nie ndari na ciringi 300 ngithie China ngioka na ma cosmetics we nawe ukaiga ndina milioni 2 ndena gutuika ta ucio ndirathie China next week ai ukaya wacuna twara na waguhingire ndege uthie. Yes. Ugethe other opportunities but don't try to ape or be like somebody else. Tia kwenda gutuika muthende genye tia kwenda gutuika mutheki engei tia kwenda gutuika gatagati ga thi acio. Yes. We tuika muthi ungi uraria maundu mangireka maundu corona style yaku kado in your niche. Yes. Na ni ugu succeed no ni kindu kia mbere no amba wime
wimenye wiurie kiuria atiriri who am I? Yes. Tondu ungihota kuansa kiugo kiu nduri hingo kenda gutuika mundu ungi asa nduri hingo kenda gutuika mundu ungi Duona athuri goko athuri atongu muno naona mundu ucio ena rejiro bere ya tene KAG na ndacenjagia na tene mbeca cia gucenjia tari ati ti mbeca cia gucenjia ndagura mundu ucio na ngigetie inyanya yes jeru remwe ni milioni 14 kana milioni 20 woigua kwira atiriri ndangirora uguo ndona tutheri twakwa twi handu twariganire ndeciria ngurire andu akwa tukari yes ndwaigua tukari ugathi ugacera gwake ugakora cipangitwo hau ni madigero kana ni madike ni madiero marauma ukona ibuatanite na mbogo madiero inyanya cia muthuri umwe no ndari na rou because when they menyire who he is ndari kindu atengeranagia nakio atengeranagia na namba njeru ya ngari atengeranagia na guikara atia gakundu pocia ngaku haria ikaragira runda haria Kenyatta aceraga noho heka mugunda kanuthu eka korwo nako hau ona Uhuru okamukoragwo ndacenjagia ndari atema muti uria haria niemenyire we acaji jua acaji ndari undu atengeranagia naguo iyo niyo line yake angienda kugura ndege itagwo chopa enayo no ndari na cuguri tondu niekire atia niemenyire no ri wina ciringi we wina ciringi 400 no nginya wita mutumia waku mucemanio ukimuragia tugwika ate tuongerere mbeca ici niga tutuike ta Kiengei no tukorwo na Kiengei media Tugora itu thondeka mbeca nyingĩ thondeka mbia nyingĩ mũno negwira ũikararĩhia 300 ta imagine tũgĩkĩrĩhia matatũ maita merĩ ithe ti ũguo tũtiacenjia ithuona tigũcenjia ona niĩ ndona ndikwenda macio matatũ nĩona ingĩona andũ maheaga 150 rĩ nuthu ciake rĩ niĩ ngĩrĩ sawa na ngorwo na media yakwa Naigua mũndũ ũcio rĩu ũcio nĩ mũndũ ũrenda gũtuĩka mũndũ ũngĩ so they will never unleash their full potential. Oh yes. Ndakai memenyete na ndakai mamenyete atiriri ati no ni line yakwa na ndakai mamenyete atiriri ati ha niho ingiatuikire successful ndakai mamenyete atiriri ha niho ingiatoraniirie haha niho ingionire kindu gitagwo theri tondu turaga uma kwe mundu uyu ugathie kuri uyu ungi Manyita by the way that happens uma kuri uyu ugathie kuyu mwacemania na cuma gakwira we ni kuhehia hehagia ukambiriria kumuria biacara yo thiaga atia kuma hau wenda gutegera ku na uratiganite na mutaramu horo wa makorobia kuriagira makorobia na Rwanda no wora ri gutire wira utarenda kuruta uria waigua mundu ungiarutaga agatuika successful sincerely speaking ukiuga ati miaka 50 ikinya miaka 50 you are still stagnated urio hau tondu we nduri wamenya wenda gutuika ng'ania wenda gutuika ucio ungi Nauna wadu moragira. Ndura hata ku unlock your full potential. Na nemena ye ndugakire ati weciria ati ndaria nginya horo wa iritu. Urenda gutuika ngau. Urenda gutuika Justina Ciakau. Ndago Ciakau. Ciakau. Justina Ciakau. Wegere butu dai wu. Na maguo na uko thutha cio kuge no limocio. Wajita. Wera kuruta limocio ka backfire. Wajita. Uri unless wambe wiurie kiuria kiu wiurie we wiu who am I nigetha thie kurumirira ari angi tondu ungimenya ndungirumirira ari angi no uteyui na kwira kwa atiriri by the way njira utoe kuria rathie ri ndiri kundu itangikata itangigutwara imagine thari ni umite Simon thutha na Simon ri ndonikia ukurira guku gatagati era utuika man yes mundu ngiahotire kugura keazima mani ria keimara 15 akeopti mbeca ciakwa kuhuthira kanope nini urenda gutuika tani na wena ikwambire university ona riu ndirastrago urenda gutuika tani waima wona ndeveria ri ugategera gwikata wakora atiri kuguthire tene where's your time? Yes. Wherever we urie, where we you, and what is this that you want in life? Yes. Utari horo ako involve mundu. Utari kurora ng'ania ati kana ng'ania succeed iria ngaku.
no dia uthikagereria muno turugano tuguiguaga andu makiaria guku andu aingi ni maheni maragia ona ria maigua guku he kundu kuingi muno maeditaga yes they edit yes mundu ga kwirage ni ndambiririe na ikara rimwe raici ni supplier munene wa mbao Kenya ndendia makara ndaima thukuru oro uguo ri ngithii uguo na barari ndonire ruoya rwa nguku ruoya tu rukihe idea ati no ndeithie nguku na une ni supplier ora munene wa incubators ya uthigereria ngano ta icio maingĩ maheni ni aici amwe ago me bitu inspiration ile cia biashara ri wetonya kuo mundu ringi uigua mundu ukamuria na riu no twende muno twerethere kuria wambiriirie ukaigua iga ni ndaima cukuru oro uguo ni ndarire thina muno no kindu kia mbere ndokire ngiandikwo haria Dandora ndarikwo kwendia mai na ndarikwo kwendia mai in fact ndarihagwo ciringi 80 per day koguo ina manthe ungigitararira ithiruke na ciari mbeca cigana no ndahotete kuoya kanyumba haria Moremu Ngai akindeithia na hindi yo by the way nake Ngai agiuka niguo ndacokire kucemania na mutumia wakwa very lovely wife very obedient na ndimwendete muno ngeite kenyira John hari riu menya riu kuma hau we yo ni kakara mundu ni katahema mai mahiyo ndio ekaina ona ngirwa ringi wega ni ari rithathi kundu wa urido na guku era ndoreti maumete rori eni na ngimoragire mwanake haria Raunda yes ekue rori ekuete mitu Raunda ino Raunda haha yes ni jamwire akoragwo hau haria Dandora anake magatonya no nyita magakora ikanga ki thutha wa rori yes makamuhura na taribo nginya agakua makambiriria kuruta ki mitu riu ri mundu cio niambiria kwendia magendo nditiguo niambiria kuonaga ciringi haha here and there niambiria ku establish haria acoka oka gukumitambo ndu ndangikwira he mundu ndoragire rori iguru wathikiriria andu tacio urenda gutuika tao wenda gutuika mundu tocio atia muragani ati no ni inspiration ya na inspiration na morora guku YouTube na kuria gungi muno mahojagwo mande bloggers ni mikora andu ala successful na matiaragia ona ndungimona ndungimona makihojwo marahojwo no asa gutire ungimaruta kungimonera ku ungimaruta ha tondu mundu cia busy mawira-ini make no mundu wakatahema ukigo mundu ndambirie na mburi imwe ekamuri ndahetwo ni mami gicoka ngikendia wacoka iguaga ati ni supplier munene muno anga wa ndui reke kuga tagati-ini gwi kundu akoragwo atigite kuingi muno mundu akoragwo atigite kundu agerete njira iria twitaga ciari cia wenji no kuri atuikaniirie kuu ona ndui ndangikwira ndangiuga tarimu oko mundu tacio moragire mwanake hau ri erori iguru ri okoro ni atongire ri wenda unjira ati no kambia kuhojwa ngwe na 1989 ni haria kiria ni hakohe na jamu muno haria Raunda guthi Dandora wakiruba ni ngwenda gukwira atiriri eka na Ngai atuohere muno tondu maundu macio ni matwagitigire riu maundu macio ni twatigire au ndangiuga igo mundu uria ungi uyo turaguaga aiyaga mathanduku ri ucio ni kakara ucio ni kakara nake Zimmerman anyua rio na igaga atiriri na mutigane na wira wakwa ona kana maeli aigaga atiriri haria mams na mutigane na wira wakwa yes majaga kazi yangu no thi handu ati arathia geka atiriri uthakaga na andu ningĩ ona no ako inspire ndacokire ngihonoka ngituika pasta wako inspire ke ngwire andu makoragwo na turugano turu muno kuria kwendetwo nikuo kuingi nikuo kuingi na riu we urenda utuike mundu ta ucio ungituika ati atake gutire you will never na kuria andu aingi muno makoragwo moĩ ũhoro wa andu aya mundu ni gukira akoragwo akirite ukire mutungatĩrio moimbire na guku Naikuru na uka kwambiria kanitha Dandora na mbiriirie na mundu ariukitie mundu ucio kiraga akaiga ni ariukirio ni cacoka akorwo na atumia angi ta 20 maraiga mchungaji kama sio mchungaji ndugu yetu Gabriel angekuwa uhai
tulienda kwa hospitali zote tukaambiwa mtoto wenu hayuko, ameaga. Atumia ta ikomi kana twedi me hau thutha makiriraga ni makiriraga makihoyaga muno manyitete ngacibugu ni ndwa kugiria maithori na thino wacogacogara kuria kokaigua na twana ikuru nina meritwo mundu okire akimona akiuga we ai ko muigatha mamuigatire ndakuruta wira auriirwo ndandora ndimeyaingirire ngari ciaku ni mundu wakwa niwe na kwaria ma auriirwo kanitha ucio ndandora ndiatonyire ngari ciaku athire ta we ngeturuta iro tureire guku ucoke urenda gutuika ta ucio umuthikiririe utuike take ati niaku inspire. Yes, akuna inspiration hapo atire aturia ndokire guku ngage hindi yo we auma na andu na ku a brain washete. Yes, amera twathie Nairobi guthukuma acoka ngua Gabrieli hau ati Gabrieli ni akuite kamundu kakaga kauma nako na ku na tondu agukuna ukiumete na ikuru na kuria thuraire na woga kanitha ndora zile Sunday mosiriki wakora mundu lerwo ni akuite muturite murimite nake ukaiga gwatiriri agwiteri na no akaitwa hau hanyu owe nginya nyina ithe owe nginya sowe mretho nake na he brother yake mwaragira yake maita maingi gukua gwake nduri wa kuigua akaruga mati ucereke arute uira athi haria mbere urenda kwaria we aurirwo hina nguri na mateke aurirwo akimagario ni atubia acio aingirire ngari ile yari hau eno ni Kenya. Kenya my brother agurire wetha indo urata mundu manebia ni etha indo kana mone ndagwa muthikiriria rugano wega ruthikagiririe wega aigua ati njoru ya kothi haha kirite uguo ukaigua nie reke njuge tureretwo na thina muingi ingenda gutuika man saimo ukuri athina nginya okue we